Umuthi turakũngũĩra kiumia kĩa 24 kĩa mwaka wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa SIRACH 27 kamuhari ka 30 na 28 kamuhari ka 7. Urakari na wĩrĩhĩria nĩ maũndũ moru, na momere makoragwo na mũndũ mwĩhia. Ũrĩa wothe wendaga kwĩrĩhĩria nĩ arĩmenyaga wĩrĩhĩria wa Mwathani ũrĩa ũririkanaga mawĩhia ma mũndũ. Kirĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩihĩtia rĩrĩa agwĩkĩte, na rĩrĩa ũkũhoya nĩ ũrĩohagĩrwo mehia maku. Mũndũ angĩkorwo nĩ aigaga marakara ma mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, akĩhota gweterera ũkirĩrĩria kuma kũrĩ Mwathani. Angĩkĩaga kũiguĩra mũndũ take tha-rĩ, akĩhota gũkirĩrĩrio mehia make we akĩrĩ mũndũ ũrĩa ũigaga marakara ngoro-inĩ yake-rĩ, nũ ũngĩmũkirĩrĩria mawĩhia make? Ririkana maũndũ ma ũrigia na tiga gũthũrana. Ririkana ũbuthu na ikua na ũrũmagie mawathi. Ririkana mawathi na ndũgaikare ũrĩ na muku na mũndũ ona ũrĩkũ. Makĩria ririkana kĩrĩkanĩro kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ ma, na ũriganĩrwo nĩ mahĩtia marĩa wĩkĩtwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Na tũkũina ta ũũ. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Ngoro yakwa gatha Mwathani, gwata kĩrĩo gĩothe gĩthĩ-inĩ wakwa. Nĩkĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Mwathani, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Arĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Owe mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maigũ, tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra yo nene. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Ndangĩikara o acirithanagia hĩndĩ ciothe, na ndangĩtũra arakarĩte nginya tene na tene. Ndatuĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana gatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ ũigana. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Nĩamuo ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wakĩo ũneneheire arĩa mwĩtigĩri. O ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩrĩirie na ithũĩro, no taguo tũthengereirie mehia maitũ matũraihĩrĩrie. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno.
Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Roma. Roma 14 kamuhari ka 7 nginya ga 9. Aruna aitũ, ithuĩ-rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtũũraga no ũndũ wake wiki, ona gũkua gũtirĩ ũkuaga no ũndũ wake wiki. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgũtũũra muoyo, twatũũra tũrĩ a Mwathani, na tũngĩkorwo tũkuĩte, twakua tũrĩ o a Mwathani. Tondũ ũcio-rĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ rĩu tũrĩ muoyo, ona kana rĩrĩa tũngĩkorwo tũkuĩte-rĩ, tũrĩ o a Mwathani. Amu ũhoro ũyũ nĩguo watũmire Kristo akue na acoke muoyo, atĩ nĩguo atuĩke Mwathani o wa arĩa manakua na wa arĩa marĩ muoyo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Mwathani akuga ũũ, ngũmũhe rĩathani rĩerũ, nĩ atĩ mwendane, o toguo niĩ ndĩmwendete. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 18:21 nginya 35. Nake Petero agĩthiĩ kwĩ Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, mũrũ wa awa angĩhĩtĩria maita maigana ngĩmuohagĩra? Nĩ maita 7. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, ti maita 7, nĩ maita 70 maita 7. Nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũthamaki wendaga gũtuĩria mathirĩ make marĩa ndungata ciake ciarĩ namo. No hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gwĩka ũguo, nĩ areheirwo ndungata ĩmwe yake yarĩ na thirĩ wa taranda 10,000. Tondũ ndĩngĩahotire gũcirĩha, mũthamaki agĩathana yendio ta ngombo hamwe na mũtumia wayo na ciana ciayo na indo ciayo ciothe, nĩgetha thirĩ ũrĩhĩke. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩturia ndu ĩkĩmũthaitha ĩkiugaga atĩrĩ, Mwathani, ngirĩrĩria na nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku ciothe. Nake mũthamaki akĩmĩiguĩra tha, akĩmĩrekera thirĩ, akĩmĩtĩkĩria ĩthiĩ. No ndungata ĩyo ĩkiuma kũu kwa mũthamaki, ĩgĩcemania na ndungata ĩngĩ yarĩ na thendi 100 ciayo, ĩkĩmĩnyita mũmero ĩkĩmĩĩra atĩrĩ, rĩha thirĩ wakwa. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩturia ndu ĩkĩmũthaitha atĩrĩ, ngirĩrĩria na nĩ ngũkũrĩha. No yo ĩkĩrega, ĩgĩthiĩ ĩkĩmĩikithia njera kinya ĩkahota kũmĩrĩha thirĩ. Nacio ndungata iria ingĩ ciona ũguo ikĩrakara mũno, igĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ikĩmũhe ũhoro ũcio wothe. Nake mũthamaki agĩĩta ndungata ĩyo arekeire thirĩ, akĩmĩĩra atĩrĩ, we ndungata ĩno njaganu, ngũrekeire thirĩ ũcio wothe nĩ ũndũ nĩ ũthaithire. We nawe nĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra ndungata ĩyo mũrutaga wĩra nayo tha, o ta ũrĩa niĩ ngũiguĩrĩire tha. Tondũ wa marakara, mũthamaki agĩikithia ndungata ĩyo njera kinya ĩkarĩha thirĩ wayo. Nake Yesu akĩrĩkia akĩmeera atĩrĩ, ũguo noguo awa ũrĩa wĩ igũrũ akamwĩka inyuothe, mũngĩaga kuohera ariũ na aarĩ a Ithe wanyu kuuma ngoro-inĩ cianyu.
ĩnjĩrĩ ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Angĩkorwo gwĩ kĩgeranio andũ aingĩ magũaga tuothe, nĩ gĩa kuohanĩra, kuohera na kũrekera mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie. Nĩ kũrĩ andũ maigaga marũrũ na marakara ngoro-inĩ, magakĩhana ta kĩronda kĩrathegea o gũthegea. Mathomo maitũ ũmũthĩ maratwĩra ũrĩa kũiguanĩra tha na kuohanĩra gwĩ kwa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa Mũkristiano. Gĩthomo kĩa mbere gĩatwĩra atĩ tuohagĩre aruna aitũ nĩgetha rĩrĩa tũkũhoya ona ithuĩ tũkoherwo mehia maitũ. Yesu nake akĩheana ngerekano ya ndungata ĩrĩa yarekeirwo nĩ mũmĩandĩki, nayo ĩkĩaga kũrekera ndungata marutithanagia wĩra nayo. Aratũririkania atĩ twĩkage andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa Ngai atwĩkĩte. No nginya tuohanĩre na tũrekanĩre, gĩtũmi nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tha twaiguĩrĩirwo. Ithuothe nĩ tha twaiguĩrĩirwo na tũkĩrekerwo mehia maitũ nĩ Yesu Kristo na gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ. Na kwa ũguo twagĩrĩirwo nĩ gũtũkia Ngai witũ rĩrĩa tũkuohera arĩa matũhĩtĩirie. Na tondũ Yesu Kristo nĩeheririe mĩhaka yothe ĩrĩa yagayanĩtie andũ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria kwaga kuohanĩra kũrehe njatũkano gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na tũnyitithanĩtio nĩ wĩtĩkia, tũrĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. Na harĩ Kristo hatirĩ kuga njĩka na njĩka itirĩ marũrũ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrora na tuone atĩ twĩtĩtwo ithuothe, na ta ũrĩa mũthure Paulo atwĩra atĩ twatũũra muoyo tũrĩ a Kristo, ona twakua tũrĩ a Kristo Yesu. Kwa ũguo mũrata wakwa, wamenya atĩ Mwathani arĩ tha na nĩ muuma andũ, na ndarakaraga na ihenya na aiyũrĩtwo nĩ ũtugi, warĩkia kũmenya ũguo, onawe ũkerirĩria kũhanana nake. Nĩ tũhoe. Ngatho nyingĩ kũrĩ we Ngai witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩ ngwenda gũgũtũkia nĩguo ngahota kũrekera arĩa othe mahĩtagĩria. Reke wega waku ũnjigane. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.